Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu Level 5 nĩkuo tũracemania na gĩkundi kĩmwe gĩa kanitha wa Ambassadors of Christ gĩcereire maabitha ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ. Muoroto mũnene wa icera rĩu arĩ kwaranĩria oro ũndũ ũmwe na kũhoya hamwe itemi-inĩ rĩa gũtambũra wĩra mwega ũrutagwo nĩ maabitha acio kũrĩ mũingĩ. Na makiria tukenda gukorwo twina ngwatanĩro hamwe nao na kumekira hinya na kureka ngoro ciao cigie na thayo ni undu wa utungata mwega marathi na mbere makirutaga. Ona wa kerĩ ciyo gucera thiini wa wodi tukihoyaga na arwaru na nigetha tumekire hinya oro nao atumere Ngai eho no nginyagia matuike a kuhona. Na to kwaranĩria indi gĩkundi kĩu ningĩ nĩkĩheanĩte indo itiganĩte cia kũgacĩrithia mũrutĩre wa wĩra wa maabitha acio, indo iria ciamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio. Thirikari ĩrutaga wĩra na kĩndũ gĩtagwo projection, na nĩ ũkoraga gatagatĩ-inĩ ka indo iria ciothe ciandĩkithĩtio cia kũreho thibitarĩ, rĩmwe no gũke arwaru anini na no gũke rĩmwe andũ makaingĩha makĩria, na makĩria ta mahinda-inĩ ma ũrona twĩna maũndũ maya makoretwo mekuo ma mĩgomo ma maũndũ megiĩ ũhoro wa demonstration na kĩ. No rĩu koguo nĩ gũkora atĩ mabataro ma thibitarĩ nĩ maingĩ mũno. Thirikari no ĩkĩoyaga itemi rĩayo, nĩ wega ona ithuĩ tũrĩ andũ a wendi mwega gũtaũka gĩtũmi gĩa kũmenya atĩ thibitarĩ ĩno nĩ itũ na turugame ithenya-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na twĩke ũrĩa kũngĩhotekeka. Haba na haba hujaza kibaba. Nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio, gũkũ makiuga nĩ rĩa mwanya, ona andũ aingĩ maceragĩra arwaru tu thibitarĩ-inĩ, ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũririkanaga maabitha ũgima wa mwĩrĩ. Maita maingĩ andũ meciragia thibitarĩ no gwa gũthiĩ, mũndũ athiaga rĩrĩa akĩrĩ mũrwaru kana gũgĩthiĩ kuona mũrwaru wake. No nĩ ikinya rĩngĩ inene ũkĩona andũ mareciria gũthiĩ gũcerera arĩa arwaru na aruti a wĩra ona matainwo na njĩra o yothe, no ũcio nĩ wendo mũnene. Kũringana na Kamotho, augĩte icera rĩu nĩ rĩmekĩrĩte hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ, gũkũ akiuga makoretwo mariganĩire kwa ihinda iraya, Akenya aingĩ magĩkorwo mũhari wa mbere o kũmaruta mahĩtia. Thibitarĩ nake nĩ ekũbatara mũndũ ũramwĩciria wa handũ areyaria na akona andũ maramwĩciria, na nĩ ũndũ ũguo that is very good. Na ona to ũguo wiki, ũmenye nginya ona hĩndĩ ĩngĩ nĩ gũkoragwo na ikuũ, na rĩrĩa ndagĩtarĩ aradiri na mũrwaru nĩ ageretie gũtungatĩra mũrwaru na mũrwaru nĩ ehera nĩ akua, ũndũ to ũguo tu, ndagĩtarĩ nĩ atigagwo na maũndũ macio thĩinĩ wake. Mwena-inĩ wake mũthikabu wa kanitha ũcio George Kamau nĩ atarĩirie gĩtũmi kĩnene gĩa gũcera na gũtuga aruti wĩra thibitarĩ-inĩ ũcio, gũkũ akiuga ta kanitha nĩ maratambũra wĩra mwega ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ maabitha acio. Korwo twaingĩra thĩinĩ wa mĩceni, o kanitha ũgakorwo na mĩceni ũroka kũingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno, maũndũ maingĩ mũno nĩ megũthiĩ na mbere makĩagĩraga, tondũ thibitarĩ ĩna mabataro maingĩ mũno marĩa marabatarania, na korwo no tũhote kũmenya ũguo nĩ tũgũtigĩra o mũndũ oka acera kĩrĩa oka arehe nĩ gĩgũteithia gũtindĩka maũndũ marĩa megiĩ arwaru thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno. Oho ningĩ nĩ orĩtie Akenya othe gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ikinya rĩu, kuona nĩ rĩa bata makĩria kuonia wendo maabitha ũgima wa mwĩrĩ to kaunti-inĩ ya Kiambu, ĩndĩ mathibitarĩ-inĩ mothe guothe bũrũri-inĩ. Koguo andũ aya nĩ mageragĩra ona atagwo mũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo nake nĩ atuĩka nĩ ahutio nĩ ũndũ ũcio, na koguo nĩ marabatara gũthiĩ na mbere makĩonaga. Ndahoya andũ othe a wendi mwega rekei tũrehe ũteithio witũ na nĩgetha tũtigĩre tuona atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ me mothe ona ithuĩ nĩ twahingia itemi rĩrĩa Mwathani atũnengereirie. Thibitarĩ wa Kiambu Level 5 nĩ ũmwe wa mathibitarĩ marĩa manene guothe Kiambu, na nĩ ũkoragwo na arwaru aingĩ makĩria kuma icigo itiganĩte cia Kiambu na kaunti-inĩ iria iriganĩtie. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.